Kurumirira miaki iria ikoretwo ikiumirira thukuru-ini cia secondary na gucungiriria hathara ya mamilioni ma mbeca, atongoria matiganite ni mokiriire ciiko ici na njira nditu. Umwe wao ari Ngavana wa Meru Kiraitu Murungi uria uheanite mukana kuri mathukuru ma kaunti ino, akiuga gutiri thima moto ona imwe irirutagwo ni kaunti guthie kuhoria mwaki uyu. Kiraitu uria uraragia thukuru-ini wa irirutaga hindi ya mucemanio na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo na honge cia ugitiri, niaugite arutani anene nio magiriirwo gukuithio murigo riria thukuru ciacinwo ni arutwo. Ita wazee who are around the school, mkunywe chai na nini, they want to tell you who comes to take bank in the neighboring, which students come there, which teacher is encouraging them. And all that, so that you have information, through which you can take some action. Mwena-ini wake County Commissioner wa Meru Nyagwanga niaugite nimekuruta ngui cia kurora kana arutwo ni marakuua dawa cia kurefia mathukuru-ini. Students wako kotini, they are no longer students. Kama ulikuwa unafikiri they were students, lakini now we are dealing with them as criminals, and we are telling the public prosecution tighten the case. Nona kuhana uguo, honge cia ugitiri ni ciuritio gutacukia makinya o mothe gutigirira ciiko ici ni ciahuka kaima na mathukuru-ini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wangui wa Gathugu.